Ministry ya Education ndihaririirie mathukuru nĩ ũndũ wa kwamũkĩra arutwo, tondũ wĩra wa maarimũ nĩ makoretwo kuo wiki ta igĩrĩ rĩu, na arimũ makorire cukuru o ũrĩa macitigĩte mweri wa gatatũ. Tũrakorire o mahuti kũu na nyaki nene mũno. So no tũrie thirikari, tondũ cukuru nĩ igacokwo Monday, kĩndũ gĩtagwo capitation money, mbia iria cirekagĩrĩrio macukuru, tũrie minister wa gĩthomo mbia icio cikorwo ci account-inĩ cia cukuru ũmũthĩ Friday, leo nĩ Friday, nĩgetha weekend yothe, the whole of this weekend yothe, arimũ, principals, atongoria macukuru mahote kũgũra matangi Saturday, nĩgetha tuamũkĩre ciana citũ Monday rũcinĩ. Tondũ kwĩna itherũ rĩingĩ mũno tũrerwo tũthiĩ tu, no gũtirĩ preparation. There is no preparation that is going on. No twende kũria ministry ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo isolation room, o thukuru ĩkorwo na karumu special, onakorwo nĩ gĩtanda kĩmwe, harĩa mwana akorora hanini, tondũ mwana arĩkororaga makauga nĩ COVID. Wewe nĩ wĩciana onacio, mwana akorora kana ana tena homa, harĩa angĩthiĩ ambe arorwo kana nĩ COVID atanatwarwo nginya thibitarĩ. Na tũrie thirikari gũkorwo na nurses kana andũ marigitari at that level, maheo thukuru ta 5, akorwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe kana nĩ nurse ũmwe, aheo cukuru ta 5 o handũ. Mũndũ ũrĩthigũkaga, tondũ tũtikwenda itherũ. COVID ndĩrĩ na itherũ. COVID ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo. Kũrĩ mũndũ ararwara COVID ũgakuona thikũ 3, kũrĩ ũkũrwara COVID akahona, no ũngĩ ndakahona, tondũ gũtirĩ mũndũ oĩ hinya wake wa mwĩrĩ harĩa ũkinyĩte. Tũrenda kũria thirikari ĩrore maũndũ macio, na ithuĩ twĩta kĩama gĩa Kuppet nĩ tũraheana masks ta ici ũguo ciandĩkĩtwo Laikipia Kuppet is not for sale. Kuppet power. Kuppet power. Ti cia kwendio.